Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ino. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu Murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku, na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo, na nigetha Ngai yonekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gucenjia muturire waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku munene tondu to kiugo turakuhe kiugo gĩa thingu na ũtheru. Ukena na kurathimwo ni mundu uria uguthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aumenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina Murata wa Ngai riu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yale magetha nyũmba-inĩ ya Ngai, yale
ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Maitu
Pontio Pilato nake ucia musirithie akimurio ri Ngai nake Jesu akimwira na mandi Ngai ni ukanyona. Akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilato kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwa-ini we wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina hinya wa Ngai ni uri na kirigiriro kia muru wa Ngai uyu uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai ithe wina kirigiriro gia gukamuona na gia guturania nake miaka itari muthia. Mwathani arogocwo ni ndina kirigiriro kugerera kiugo-ini kumbura na kuga Jesu ni mwathani, kumbura na kuga Jesu ni mwathani, ngoro yakwa igakorwo ina thayu na itatitikanĩtie, meciria makwa magakorwo mahũthĩirwo tondu ni mahe thayu wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno na Ngai witũ amũtũgĩrie muno na Ngai witũ amũririkane hamwe na ciana cianyu, atũririkane hamwe na ciana citũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai wa mahoya ma hwa-ini. Tũgathaitha Ngai hamwe, tũgatungata Ngai hamwe, tũkagoca Ngai hamwe, tũkainĩra Ngai hamwe, na tũgacoka tũgathoma kiugo kĩa Ngai. Na twagĩthoma rĩ, to gũthoma tu, tũkarikarikĩra. Bwana asifiwe sana. Tũkarikarikĩra, tũkenjenjera nĩgetha tũgetaũkwo na tũkemenya. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai witũ atũtwarithie ũrĩa Roho Mũtheru egũtũteithia tũigue mũgambo wa Ngai. Nĩndakwĩnyihĩria we Ngai witũ, nĩndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthura ndungata na ngombo cia wĩra waku
aya tuli nao thiini wa Theophilus TV tuli utungata-ini hamwe nao, utungata wa gugutiithia na utungata wa gukugocithia. Jehova muthamaki wa thamaki twiigite moko-ini maku, tutireciiritie ni twendete na wendo wa mageganio, ona tutirataukitwo ni wendo waku uria utariĩ. Aingĩ aitũ tutironaga ta tũngĩkinyia mwaka haha tũkinyĩtie, no nĩ twataũkwo na twamenya nĩ wendo waku. Nĩ wendo waku ũtũmĩte tuone ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na tũkinyĩrie mwaka haha tũkinyĩirie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu, na wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩtũmenyete twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, nĩkĩo nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera na ũgatũhonokia. Nĩtũthomete kiugo gĩaku na ũgatũtaũrĩra kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ ũtũteithĩtie mũthamaki wa thamaki, tũgakorwo twĩiguĩte na twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtũrikĩire kiugo-inĩ gĩaku Ngai, gĩgatũkũra na gĩgatũruta ũkombo-inĩ wa mawaganu, gĩgatũkũra na gĩgatũruta mehia-inĩ, gĩgatũtigithũkania na ihumo citũ iria itũrerete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkĩenda kũrutwo na gũthomithio nĩwe. Ngĩaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu aya tũgomanĩte ũmũthĩ na ciana nyinyi, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na rĩu kũrĩ andũ aingĩ me thabarĩ-inĩ Mwathani, angĩ magĩthiĩ kuona aciari ao na angĩ magĩthiĩ kuona ciana ciao, magĩthiĩ gũtũngana mĩciĩ yao nĩgetha marĩanĩre na manyuanĩre. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩ othe me thabarĩ-inĩ cia kuma mabũrũri ma nanja, ng'endo cia kũraihu na cia gũkuhĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Jesu we ũrĩithagia andũ arĩa wendete na we ũmamenyagĩrĩra. Menyerera andũ aku makiumagara na makĩhũndũka, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa tũnyitanagĩra nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa tũtanyitanagĩra nao. Jehova, ndungata ciaku ciothe ci moko-inĩ maku. Ng'endo ciao cihũthie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mahũthĩrie ng'endo ciao mũrĩithi mwega, mahũthĩrie ng'endo ciao mwene thayũ, mwene hinya, matongorie maũndũ-inĩ mothe. Ng'endo ciothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ ciĩ moko-inĩ maku, tũtigithũkanie na mĩnoga ya ng'endo, tũtigithũkanie na ũru wa barabara, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya caitani ĩrĩa akoragwo igĩire andũ aku, no tũtigithũkanie na ihumo cia ndaimono kũrĩa ikoragwo cigĩte black spot, nĩgetha manyue na maite thakame ya andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ituo ciothe ikoragwo ciandĩkĩtwo black spot nĩ arama cia nyoka na arama cia ndaimono. Ndacitheria na ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndatua ituo icio nyamũre na therie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona mabũrũri ma nanja. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga na we wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Kũndũ guothe kũpointĩtwo na gũgetwo black spot, nĩ arama cia thakame ikoragwo cigĩtwo ho, na ekĩri cio nĩ makoragwo magĩtaũkwo na makĩmenya. No nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia Ngai wa igũrũ, tondũ imamo ici ciothe cia ndaimono nĩ ndaciambũra, imamo ici ciothe cia ndaimono nĩ ndacitharia, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aku me ng'endo-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngari iria megũkorwo makĩhũthĩra na magĩthiĩ nacio, Jehova ndaciamũra na ndacitua kĩgongona gĩaku gĩtheru. Cigĩkinya hau heĩtaga black spot, mũthamaki wa thamaki, harĩa andũ makuagĩra na harĩa mathiragĩra, ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, gũtirĩ andũ megũthirĩra ituo-inĩ icio cia caitani. Kũu caitani yoete gĩtĩ na akegaĩra mũgũnda agaikarĩra gĩtĩ kuo. Gũtirĩ ona ũmwe gũita thakame wĩtanĩtio na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus,
umenyanite na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũtirĩ ona ũmwe gũita thakame kana one mĩtino ya barabara. Mĩbango ĩrĩa Saitani ũbangĩte ng'endo-inĩ ici nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari cia andũ a Ngai ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo iria ciothe megũkorwo makĩhũthĩra, cirĩ cia matatũ, irĩ cia andũ kĩũmbe, o njĩra yothe andũ megũkorwo makĩgerera na makĩhũthĩra me moko-inĩ maku. Jehova, we ũrĩithagia ngoro cia andũ aku cirĩithie rĩu maroimagara na marahũndũka, nĩgetha mathiĩ makanyitanĩra na andũ ao mĩciĩ-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mũtugo Kaisari Agosto nĩ aheanaga mũthenya wa gwĩtara, na andũ othe moimaga ng'ongo na ng'ongo magathi kwĩyandĩkithia. Nĩ matũnganaga andũ matiganĩte, matũũra ma mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ũguo kambĩ yaihũraga, matũũra nĩ maihũraga, mĩkawa nĩ yaihũraga. Ũguo wahanaga mũthenya wa gĩathĩ, na tondũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, andũ aku ndũriganagĩrwo nao nĩo mĩthenya ĩno ya ciathĩ, ona rĩrĩa kũrĩ magomano thoko-inĩ ndũriganagĩrwo nĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe aku arĩa megũkorwo makiumagara. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twarana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hũthia ng'endo ici Mwathani nĩ tondũ ci moko-inĩ maku. Arĩa megũkorwo makĩhũthĩra ndege me moko-inĩ maku, arĩa megũkorwo makĩhũthĩra meri me moko-inĩ maku, arĩa megũkorwo makĩhũthĩra mĩgithi me moko-inĩ maku, arĩa megũkorwo makĩhũthĩra barabara me moko-inĩ maku, arĩa megũkorwo makĩhũthĩra indo ciothe cia kumagaria andũ, ona arĩa megũkorwo makĩhũthĩra magũrũ me moko-inĩ maku. Jesu, we ũrĩithagia andũ aku marĩithie, tondũ na rĩrĩa mũndũ aroimagara magũrũ agĩthiĩ na njĩra no akoragwo nĩ mũtino. Marĩithie no magitĩre no mamenyerere, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Jesu, kĩgongona gĩtheru, wĩgocithie na andũ aku. Ndeiga moko-inĩ maku hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha tu na ũndirikane. Hotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Jesu, ndongoria arĩ we, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha hote kũruta wĩra ũrĩa ũhete. Reke ndikarute wĩra ũyũ ngenie mũndũ wĩ na mwĩrĩ na thakame, no ndute wĩra ũyũ ngũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, hamwe na nyũmba yakwa mũrĩithi mwega. Ũtugi waku reke tũwone, hinya waku reke tũwone, tũtũgĩrie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, no twarane hamwe na ithuĩ njĩra-inĩ citũ. Tũhũthĩrie mĩkĩre itũ ya maũndũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku we mũrĩithi mwega, tũtungate no twĩke maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ makanitha mothe ma Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa matungataga igongona-inĩ ici. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũhete tũrĩithie ngoro ciao na meciria mao. Othe ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono na ũru wothe wa Saitani, na o harĩa mũndũ arĩ ngaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ Theophilus marĩ kĩgongona gĩa Theophilus marĩ mabũrũri ma nanja, othe me moko-inĩ maku. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku marĩithio matungate no mamenyerere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaneana atumia othe akũrũ na athuri othe akũrũ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ ona arĩa marĩ nja ya bũrũri, ndamaneana moko-inĩ maku. We nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao mũrĩithi mwega, matungate no meke wega. Na tondũ nĩ maikaraga magĩthukagio nĩ mĩĩrĩ, Jehova maririkane no matoranĩrie. Atumia othe akũrũ a kĩgongona gĩkĩ me moko-inĩ maku, athuri othe akũrũ a kĩgongona gĩkĩ me moko-inĩ maku. Ndametĩria thayũ, ndametĩria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Wĩgocithie na cũcũ witũ na guka witũ, wĩgocithie na aciari aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndanengerana atumia othe akũrũ na athuri akũrũ arĩa matũrũmagĩrĩra, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Matungate aya maturagwo nĩ mĩĩrĩ mũthenya na ũtukũ, Jehova mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Aya matangĩhota kwĩgarũra na mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, me guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi mwega. Matungate na wakũrũ othe matarĩ na andũ a kũmarora na kũmahe gĩa kũrĩa, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩ Ngai wĩgocithie, wĩ Ngai wĩonanie. Nĩ wega hinya waku reke wonekane igũrũ rĩa acũcũ aya na guka aya Mwathani.
matongorie maundu-ini mothe no mamenyerere na ndukareke marikwo ni roho wa matuhuhu matige irumi kuri ciana ciao reke mario kirathimo aria makwihokete na aria mamenyanite nawe reke moimagwo ni ngogoyo ya roho mutheru kiugo giaku gikoragwo nikio kiratheruka thiini wao nigetha matuko mao makinya makuhuruka makome mari na thayu na gikeno na Ngai wakwa mwathani wakwa maritie kirathimo nginya iguru ria ciana ciao na maritie kirathimo nginya iguru ria tucucu na tuguka twao. Jehova muthamaki wa thamaki teithia ciari aya no meke maundu mega guoko gwaku reke kuonekane hinya waku reke wonekane tweiga hariwe tumenyete we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu na ndehitha hariwe hari itangikinyirika ni ndaimono na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Ni wewe hera
Unjehererie ruo. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Unjehererie ruo. Ruo ruothe rũrĩ ngoro-inĩ thĩinĩ Mwathani, ona niĩ njehereria. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Lecho Wangari. Lecho Wangari wa Kuria na Githiri. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ithuronire nĩ anatũinĩire rũngĩ rwa Jesata twĩkĩre rwĩmbo rũrĩa ndĩhũraga na thutha. wakire ihuriro thimo ngiriro
ĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ nĩĩriraga nĩthengio Ngai nĩũgũraga na thutha gũcokeria ngatho ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia ngeyũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia wihindi ndarĩ mũrwaru ndwari harĩa ruo ndonaga ta itangĩhona ndũrũraga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngenyararanie mũno ngagasha magũtũro nĩndoragia Ngai ciũria ngona tata njiguaga ngeriragĩria o gũkua ũmũthĩ ũyũ nĩmũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbũre nĩahonanagia nĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia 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 Bwana asifiwe sana. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Lecho wa Ngarĩ, na nĩ rwĩmbo rwĩna ũrutani mũingĩ, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndona angĩ maigua rwĩmbo rũu ta Wanjoya maroiga nĩ mekwenda gwĩtwo ũcũ-inĩ ya Kawerũ ka Hiũ Njũgĩ, tondũ andũ angĩ manoretwo na makohĩga nĩ maũndũ marĩa mena thutha. Andũ aingĩ marũgamĩte wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mahĩtũkĩire. Ũguo rĩ, nĩ makinya maku mekĩragwo hinya, nĩ ngoro yaku yaicũhagio, nĩ meciria maku makoragwo makĩigwo na shape njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ makoragwo na rũgano rũraihu rwa ira. Rĩu nĩ wakĩrwo wehũgũra ũkarigwo nĩkĩ gĩa kũrĩragia, ũkamenya wekagwo ũguo na wageragĩra hau nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Jesũ mũrũ wa Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na no arathamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Tũtikae gũgĩkena mũno tũriganĩrwo tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime mũno. Mwĩ karibu sana, na no nyende o hau ũrĩ, nĩ tũrĩ na aciari aitũ tũtigĩte gũkũ, kana nĩ tũrĩ na aciari aitũ twĩ nao gũkũ, nĩ kũrĩ na aciari aitũ angĩ twĩ nao mabũrũri ma na nja, na angĩ twĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra matiganĩte. O harĩa ũrĩ, wendithĩrie mũciari waku thigũkũ njega, no mwĩre tu Ngai amũrathime. Ũmwendithĩrie, na ndiramenya rwĩmbo rwa Murata mwende rwĩkũ rwa aciari,
umendithĩrie thigũkũ njega, kĩrathimo kĩa Ngai, na ona angĩkorwo wanathinĩkanio nĩ mũciari, ririkana no mũciari. Ona ũngĩkorwo wanagererio ruo-inĩ nĩ mũciari, rekia maũndũ macio, tondũ ithuĩ nĩ tũhonokete na nĩ tumĩte Perigamo na Thuatira, na rĩu nĩ tũrarega ũhoro wa Jezebel kũhũthĩra meciria maitũ na ngoro citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ managerera ruo-inĩ nĩ atata wao, nĩ amama wao, nĩ kũrĩ andũ manathinĩkanio, indo cianyu ikendio nĩ mamaguo, ikendio nĩ tataguo, mamu wanyu ta rĩu angĩ manjĩra mamu wao wahũragwo meroreire. Nĩ wega gũtĩa aciari acio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciari ũcio, na nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengiũ. We wĩna mũciari, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũgoca Ngai, ndũkamũnyarare na ndũkamũire, na ũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Na arĩa matarĩ na aciari, makĩrũgamio mwanya-inĩ rĩa kwendithĩria andũ arĩa makĩũĩ, aciari arĩa moĩ, atata wao na andũ arĩa angĩ, makĩgĩa na thigũkũ njega na Ngai witũ amarathime. Niĩ aciari nĩ ndĩ aciari akwa na marĩ Eldoret, na ũmwe etagwo Margaret Wambui, ũcio ũngĩ etagwo John Kuria. Acio nĩ aciari arĩa ndĩ nao hakuhĩ mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo, na nĩo Ngai anjĩhokeire. Ũguo marĩ o harĩa marĩ, magĩe na thigũkũ njega, na ndĩmomĩrĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ, Jehova no arĩũkaga kũmũrora, na Ngai no arĩũkaga na ageka maũndũ manene igũrũ rĩa ũtũũro wanyu. Ũguo my mother-in-law na my father-in-law na family yothe ya John Kuria Nderi, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thigũkũ ĩno ĩna kĩrathimo kĩa Ngai, na gũkorwo mwĩho nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo mwĩna hinya wa Ngai nĩ ũtugi wa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na hakorwo he kanyamũ tũngĩrĩanĩra nĩ wega mũnjĩtĩre, tondũ nĩ njũĩ kũu mbembe rĩu nĩ ngethe, rĩu ti kũũru, nĩ kwega, nĩ ngũka tũrĩanĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩ na atata megũkũ Gĩthũngũri, arĩa me kũndũ gũtiganĩte, angĩ manathinĩkania, angĩ mananyitĩrĩra, othe me guoko-inĩ kwa Ngai. Ngai witũ amarathime na ameke wega. Nĩ kũrĩ na mama manatũnyitĩrĩra, angĩ manatũthinĩkania, othe mũndũ wekĩte wega, mũndũ wĩkĩte ũru, ne muoyo. Ithuĩ nĩ tũrekanĩire, tondũ nĩ tumĩte Perigamo na tũkoima Thuatira, na tũkamenya tũtikũhatĩrĩrio nĩ roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Ũguo aciari aitũ othe o harĩa mũndũ arĩ, Ngai amũrathime mũno. Na nĩ ngũthoma message cigana ũna, nĩgetha, tondũ nĩ wega kũririkana aciari, nĩ wega kũririkana ona your brothers, your sisters, na Ngai witũ amũrathime. Na njoke oho ndingĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũmwe tu wa bata mũno, ũtũmĩte ona ngoro ũhana ũguo hana, harĩa arĩ. Mwathani arogocwo. Wakwa wa ngoro na meciria. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ũgwĩciragia nĩwe, tiwe, nĩ Recho wa Ngari. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mwaka ũyũ tũkĩambĩrĩria no twambĩrĩirie na moritũ, na nginya hau tũkinyĩte no tuonete hinya wa Ngai. Twanomanĩrĩria, twananyitanĩrĩra, na Ngai witũ akũrathime mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega, na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake, na gĩthima kĩrĩa Ngai enjete thĩinĩ waku-rĩ, Ngai atũre akĩgitĩire na akĩirigĩire. Nĩ njũĩ twanoimagara, twanaikũrũka, twananyota, twanahĩa nĩ riũa, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wananyũmĩrĩria, ndanakũmĩrĩria, Ngai akũrathime na gwĩke wega. No atu ũkĩgĩa na thigũkũ Recho wa Ngari-rĩ, ũkĩgĩa na thigũkũ njega. Na nĩ ngũkũinĩra rwĩmbo rwa Suleimani. Nĩ ngwetha rwĩmbo rwega thĩinĩ wa ibuku rĩa rwĩmbo rwa Suleimani ngũinĩre. Na ndarũina-rĩ, nĩ tũkũrũthondeka na George Kĩarie na John Kahĩgĩ na Mũguti Stephen, athuri arĩa me haha Stanley Monyi, nĩo megũkorwo me backup, makeni back rwĩmbo-inĩ rũu rwa kũinĩra mwendwa wakwa. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na gwĩke wega, na Ngai agũtoranĩrie.
John Kulia, my son wa ilimu, Benson, God bless you, Ngai amurathime muno Karecho, ka Monica, ka Maidia, ka Adeli, ni Ngai ilagia turecho tuothe haria turi, Ngai witu amuririkane na amweke wega. Na inyuĩ andũ a mwena wa online, a mwena wa Theophilus TV, mwena wa Theophilus Church, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mũgĩe na thigũkũ njega ĩna riri na hinya wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũmenyerere na amũgitĩre. Rĩu rwa mwendwa rĩrĩ rũtikabatara soprano nĩ mũndĩritũ, ngwĩciria rũrabatara base theri, tondũ nĩ wakĩigua nĩ amarainĩrwo na nĩ amaraina, na nĩ wega rĩngĩ kwaga gwĩthinĩkĩrĩria handũ nimũ, kĩrĩa ũgeka nĩ kĩrĩa nĩ ũgatũkuĩra briefcase cia gũcenjia nguo, no rwĩmbo-inĩ rĩngĩ no ũkorwo ũtarĩ ho mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ manene. Tacokia harĩ rũgongo Jose nĩgetha thome message cigana ũna. One hau ũguo. Nĩndona twambĩrĩirie hacia parents. Teresa Musume, Merry Christmas to my parents, Mr. Lavael Jogona, Edmam, Pascaline Jele. I dearly love you. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ Teresa Musume akiendithĩria ciĩria ke thigũkũ njega na Ngai amarathime na meke wega. Priscilla wa Super Brands, Merry Christmas to my mom and my siblings. Mami Ngai akũrathime na agũtũrie mĩaka mĩingĩ. Amen. Ngai witũ aroigua na ahingie. Edith Luther, Merry Christmas to my entire family and my daughter wakiwa Kabete, Nyathuna. God bless you. Ngai witũ amarathime mũno mũno na meke wega. Janet Mwangi, othe twamahoera wega wa Ngai nĩguo biũ. Stanley Monye aroiga aciari akwa othe Ngai amũrathime. Merry Christmas and Happy New Year. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Lois Damayo akoiga amen amen. Taikũrũka hau kĩanda nĩgetha thome message ĩyo ĩngĩ. Waithĩra akoiga, Wanjora akoiga arĩa othe marerorera Theophilus TV Murata wa Ngai marathimwo mũno na mahotanĩrwo nĩ Ngai. Amen. Miriam Mwangi, Merry Christmas to my spiritual parents. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno Miriam na gwĩke maũndũ mega. Virginia Mukina akoiga mami Ngai akũrathime mũno ukiwa Kabete. Amen. Ngai arathimie aciari aya othe. Bwana asifiwe sana. Military akoiga Merry Christmas my children, mom and entire family. God bless and protect you all. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru. Nĩ mũndĩritũ akoiga Merry Christmas you all Theophilus family. Ngai arokĩgocwo na gwĩke wega. Nĩ mũndĩritũ hau nĩ harĩa kugĩte kĩrĩa soprano. No ndamũhe wĩra. Arĩ na wĩra mwega wa gũkua briefcase. Josephine Wanjoya. Amen. Mami Ngai akũrathime mũno. Tũra wendete Ngai ũkũrũ-inĩ waku. Ngai akũhe thigũkũ ya kĩrathimo. I love you mom. Amen. Na Josephine Wanjoya ndũkamwĩre I love you mom na Ngai amũrathime ũcoke ũkorwo ndũnamũikĩria cia kamũtu. Haha nĩ ndĩrarĩrĩria ciario no korwo nĩ ũramũhete irio mwĩre kaĩ gakorete irio nĩ bishop we. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Benedita Ndegwa, Merry Christmas to my mom Lucy Warigia kũu Mũgũga Kareceni. Ngai akũrathime. Amen amen amen. Na nĩ wega Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na ndĩronete thimũ no nĩ ngũmwĩra nĩ ya ũreke ngwĩre ũcio nake areĩtau Eileen W. Janet Mwangi, Theophilus family, Merry Christmas. Eileen WK mwĩre nĩ ũmwendete wĩ haha nĩ tũkamwĩra njĩre Reverend Lecho nĩ ndĩmwendete wendo wa ndemwa inya na gĩthũngũ love sawa sawa nĩ wakĩnyita Eileen WK ndĩmwendete wendo wa ndemwa inya love na tũtikuongerera kana tũrute. Grace Mwaura akoiga wow hatirĩ ũndũ ũngĩ bishop nĩ wega ku appreciate love. Amen. Ngai witũ akũrathime Grace Mwaura na gwĩke wega na gũtoranĩria na ũgeithĩrie mũthuri ũcio mũno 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 mũno. Na Grace Mwaura nĩwe wanyitithanirie na mũthuri wake na tũrutĩte wĩra mũingĩ we Ngai nĩ mwĩhokeku. Catherine Macharia tuned in, be blessed as you minister to us.
Amen. Ngai amurathime. Jokila have Merry Christmas to my entire family. Wakiwa ndirona hau gatuanya eheria ka kiria kau Jose. Wakiwa Gatanga. Ni Gatanga. Ni watengera muno. Bwana asifiwe sana. Tuma. Nisigihaga muno. Yasanira atengera muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega mũndũ gwĩtwo Merry Christmas my daughters and the entire families, brothers and my sisters and uncles and aunties, and happy new year 2022. Ngai witũ amũrathime. Nĩ mũndũ gũikĩtie nja ndakũhe wĩra mwega wa gũkua briefcase ya andũ arĩa magakorwo makĩina rwĩmbo rũu rwa Songs of Solomon. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wĩho mũno tondũ ndonire wĩ mũndũ wĩbangĩte rĩ nĩ ũkahota kũbanga tũthuti tũkuo twa raf tũkaiga mwena ũyũ tũngĩ ũkaiga mwena ũyũ ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Kamagĩrĩ, Merry Christmas to you all the Theophilus family. Mirwaloi, Merry Christmas. Nĩ ndathoma. Benedicta Degwa, Merry Christmas Bishop and Reverend Theophilus team and all online members. God bless you. Amen. Ngai witũ amũrathime. Margaret Wangari, praise God Bishop and the Theophilus online family. Ngai amũrathime. Nairobi akoiga wanahitaji lemon water na ginger. Ngai akũrathime Mili Robi. Ngai akũrathime mũno. Na Nairobi akoragwo mwarimu wa my son John. Ũguo nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na ũngĩkorwo wĩna thĩna wa thukuru ũmũũrie kĩũria. Na ciana ciarema nĩ aciĩkĩraga iboko. Ndathaithaga mwana atĩ tondũ mamu wao nĩ akoragwo online na mamu wao nĩ mũhunjia na baba wao nĩ bishop, ndamakaga adisciplinaga ciana wega mũno. Ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia. Ellen Musene, Merry Christmas to my lovely children in Lang'ata. May God keep you and guide you. Amen. Ngai amũrathime. Wanjiru Wajahe family, I wish you a blessed Christmas and a prosperous 2022. Josephine Kaho, to my in-laws, Merry Christmas, Mom and Dad. Thank you nĩ kũnjiarĩra mũthuri. Na nĩkĩo gwĩtĩtie rwĩmbo rwa Murata mwende. Na ndĩ ndĩratũmĩrwo link ĩyo. Ngoda tũdedicate aciari rwĩmbo rũu. No tũgũgĩetha rũngĩ. Ngai amũrathime citingĩthira nĩ nyingĩ. Na no ngwenda twarie kiugo kĩa Ngai na nĩ ndona biũ na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na Ngai amũrathime. Atĩ mĩro wapi roiga twetereire mũno Bishop. Rũrũgamĩrĩre andũ othe arĩa maiguaga ũhoro wa wendo social media na ngathĩti-inĩ. Kĩu nĩ kĩega. Eni Mũguti Stephen wĩharĩrie twĩke collab. Ndĩrona nĩ ũkũhũrĩte thimũ no ngũcokia thimũ ndarĩkia haha. Ndahota kwaga kuoya Mũguti Stephen na nĩ thuti ndĩrerwo ngĩre harĩa we thimũ ũtangĩthaka nacio. Pauline Njogi, Merry Christmas. Silumaina nĩroiga Silumaina official. Amen Bishop. Pauline Njogi aroiga Merry Christmas to you Bishop and your family, the Theophilus family, my parents and all my relatives. Amen. Margaret Wangari, I wish my mom Jedida Wagoi Merry Christmas and my husband and children and my brothers and sisters. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega maũndũ-inĩ mo. Inyuothe iria twathoma na iria tũtanathoma ti kuga nĩ tũmũthũire tũmwendete mũno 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 mũno. Na thayũ no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na Ngai aririkane aciari acio me mĩciĩ-inĩ, a cũcũ, a guka, a tata, mama na maririkane na meke wega. Na no njũĩ ona niĩ nĩ ngũririkana tata witũ na mama witũ. Ona gũtuĩka he mwanake wa mama njĩrirwo ahurũkire ũmũthĩ, Mama Joel Karanja. Ngai witũ amũrathime na akĩmũhe thayũ nĩ tondũ wa your firstborn gũkorwo agĩkĩhurũka ũmũthĩ. Ndũmĩirwo thimũ ũtukũ no Ngai witũ no mwĩhokeku ndaraiguaga wega na nĩ tũgeretie kũmũnyitĩrĩra mũno twĩna Reverend Rachel harĩa tũkũhota no Ngai witũ nĩ akĩmũhurũkirie na no mũthuri mũkũrũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Hallelujah. Reke tũheo rwĩmbo nigetha na ndiramenya Jose gũtũthurĩra rwĩmbo rũrĩkũ rwa kũdedicate aciari aitũ nigetha tũguũrie maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio na ndinamenya kana nĩ watũmirwo rwĩmbo rũu rwa Murata mwende.
Rwa Pastor Monica kana rwĩ riko? Okay, sawa Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Wona rwarugĩka rĩ, no tũrĩrũhũra haha. Nĩatugĩte rwĩmbo rwega mũno na nĩruo rwatũgegirie tũkarigagwo rũtungi rũrĩ, rwĩkĩri rũrĩ na rũini rũrĩ. Na oho ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho Pastor Monica nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩte. Mũirĩtu ũcio nĩarutĩte wĩra mũritũ na Ngai nĩamũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ndakae kũnoga nĩ kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church na kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus TV na kũhandå maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũmwĩhokeire. Nĩakoragwo akĩmamenyerera wega na nĩ mwĩhokeku. No he stage atanete, mũnjĩtĩrie stage tiga nĩ ngũrora nĩ ngũmwĩra. Nĩacokagia stage no ndĩrona ta he stage ĩho, tiga nĩ ngũrora, ndarora nĩ ngũmwĩra. Na Ngai agĩkũrathime mũno mũno Pastor Monica na inyuothe atungatĩri arĩa othe tũtungataga nao, tũtongoretio nĩ our mom Reverend Rachel. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa othe matũnyitagĩrĩra, Ngai amũrathime. Arĩa othe matũhũraga, Ngai amũrathime. Arĩa othe mendaga tũgwe, Ngai amũrathime. Arĩa othe mendaga tũrũgame wega, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtirĩ na room, tũtingĩ-create a room ya gũthondeka grudge na mũndũ, tondũ ithuĩ nĩtumĩte Perigamo, tũkoima Thuatira na tũrũgamĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wothe twendagĩra maũndũ mega, Ngai amũrathime. Mũndũ twendagĩra maũndũ moru, Ngai amũrathime. Mũndũ wothe wendaga tũrũgame, Ngai amũrathime. Mũndũ wendaga tũgwe, Ngai amũrathime. Mũndũ twenjagĩra irima nĩgetha tũrike, Ngai amũrathime. Mũndũ tũtũmaga akaga gũthiĩ na akaga gwĩka ũguo atũmwo nĩ Bishop na Reverend, Ngai amũrathime. Na mũndũ wĩkaga, Ngai amũrathime. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na wamũkĩre ngatho ciakwa cia harĩ ũrutagĩra wĩra, harĩ hega harĩ horu, wamũkĩre ngatho ciakwa na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Jose twĩkĩrĩre rwĩmbo rũrĩa ũgũtwĩkĩrĩra, tũdedicatĩre aciari aitũ arĩa twĩtanĩtio nao na andũ othe arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ, na Ngai amarathime. Ngai nĩwe wathanĩte tũtĩe aciari aitũ tuongererwo ithuĩ matu
riganirwo. Wiroyo mwega mwikite nie dikari mutikari ganira inywe amina papa na mwera wiroyo mwega mwikite nie dikari ganirwo. Amen, amen. He, ona rudi kururirikanaga Jose Gateru, onawe Ngai akurathime, na Jose Gateru nake okite guku attachment. Agithinekanio ni aria mari ku iguru hindi iyo, no Ngai akimwioera. Uguo guthinekanio gutigiragia mundu arugame, mwathani arogoco, anyitirirwo ni Jimmy Kiongo na kuria. No aria mari iguru rio matiendaga kumuhe chance. Ngai witu amurathime muno. Na mwike wega hari ndu twathomithio haria necklace Roman. Christmas means Christ Mass or Mass of Christ. When we light Xmas, we are cancelling the Mass of Jesus Christ. Hey, no Grace Roman ni mwe ako profession yake akoragwo mwalimu. Uguo riu ni atuthomithio ndu tutaroi. Na ni wega tumwire Ngai amurathime tondu ona ni ndigwiciritio guo na ndikumenyete na ndirona mundu wa kunjira guo mwalimu no mwalimu riu ucio no mahotane muno na Merirobi taika ikurukia ringi tuthome Jose kiria kia Grace Roman ati Christmas means Christ Mass or Mass of Christ na nema children look here Christ means Christ Mass or Mass of Christ semeni hivyo watoto. When we light Xmas, we are cancelling the Mass of Jesus Christ. Ni mwaigua andu a Ngai, ni mwaigua ciana cia Mwathani. Uguo niguo mwalimu witu atuthomithia umuthe wa githungu witagwo Pastor Grace Roman. Tucokera ringi. Christmas means Christ Mass or Mass of Christ. When we light ciana cia Ngai, when we light Xmas, we are cancelling the Mass of Jesus Christ. Amen. Ngai akurathime muno. Pastor Grace Roman ni gutwira tutikandikage Xmas. Twandikage Mass, Christ Mass or Mass of Christ. Hey, na nema ni urutani. Na ndukanoige ni ui maundu mothe. Ta kuri mundu ha ungitwira na ni ndiroi no nduratwirite. Ni ndiroi ndamenya riu. Mwathani arogoco. Ngai witu amurathime na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Ni rwimbo rwega riu naruo twainirwo ni Reverend Rachel wa Ngari na Ngai amurathime. Akiuga aciari matikariganira ni tondu uria mamunyitiriire ni tondu uria mamurerete. No haria hangenagia muno atiri ni haha mwanyuaga cai ndubia hau ni hangenagia hau hasa idufia Mwathani arogoco. Na ungihathikiriria wega ni ukuigua hasa idufia we hena ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwega maundu-ini mothe na ni mwagiriru maundu-ini mothe. Inyuothe mugie na Christmas njega na mutoranirio ni Ngai na tutikae kuriganirwo twi mweri-ini wa gukena no tutikae kuma wega-ini wa Ngai. Na nikio turarikanire nie nawe ni tugukorwo twi mahoya-ini ni tondu ni tuthuritwo na tukamurwo ni Ngai turugame ithenya-ini ta riria Ayubu arugamire ithenya-ini ria ciana ciake na turathoma maandiko thiini wa Ayubu 1 kwambiriria kamuraini ugithoma kamuraini ka mbere no yambiririe Ayubu 1 kamuraini ka 4 uigue uria Ayubu riria ciana ciake ciatunganaga uria Ngai witu amuheaga ugi no menyo wa guthie keheri-ini hatigakorwo ni hari mwana umwe urumire Ngai hatigakorwo ni hari mwana umwe
uthugundire uru akarutaga igongona ria mahaki ma njino no ndu cio gakorwo wi mwega muno no ndu cio gakorwo wi mwagiriru muno no gakorwo wi na hinya muno nginya na maitho-ini ma Ngai. Uguo Ayubu ciana ciake ikiria na ikinyua Ngai witu ni mwihokeku. Ciana ciake ikiria na ikinyua we akoragwo akirutira Ngai igongona na ithuĩ turerana tondu ciana citu ni gukorwo ikiumagara ni gukorwo igithie kuria ratao ni njui kwina kundu kuhaririirio mabash ma mithemba mingi tumatigithukania na uru wothe ungimakora na bara ciothe ingimakora na tumanegerane moko-ini ma Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake. Oho turerana turugame mundu mwanya-ini uria kuhota ti gutwirwo o uria ungihota uge ni ndarugama na mwana wakwa ni ndarutira mwana wakwa igongona ria mahaki ma njino nigetha Ngai witu aririkane ciana citu na citoranirie na ni no ngurugama mwanya-ini ithenya-ini rianyu na ithenya-ini ria family yakwa thiini wa ritwa ria Jesu nigetha riria muroimagara na riria muraria na muranyu mutikarie mwina thina mutikanywe mwina thina no ti njohi ni juice cia matunda murie ke cia karanja uria thondekagwo tondu na indo ciina chemical ithu tutiri andu akuria indo cia guthukia miri ukanywa fresh juice na mai undu ucio ukoragwo wi mwega muno. Ngai witu amurathime na mwike wega uguo mukiria Christmas muri amwe na thayo wa Ngai na mukimenyaga Ngai witu ni amwendete na Ngai witu ni amutoraniirie na Ngai witu ari hamwe na inyui maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Na oho ndingiriganirwo ni gutuma ngeithi ciakwa hari Mr and Mrs Matheri. Ngai witu amurathime muno ti ati ndianyitire thimu Mrs Matheri ni nyitite na mario haha garden estates Ngai amarathime muno na meke wega na ni ndirahoera Mr Matheri muno tukoragwo nake kuria kanitha-ini wa Githiri 44 nigetha Ngai witu amwike maundu mega na muhonie na muririkane na mutoranirie. Monica mwitaga baba witu ndie kana Monica ni athiete kurora baba ni ndamwirire uthie rore baba witu urore uria hana nigetha umenye uria kwibanga. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime muno muno na mutoranirie. Ati George Kiriga he hindi bishop ajirire ati mwalimu wa nathari no mwalimu mwalimu wa nathari no mwalimu Ngai ni mwihokeku na ni wega mukaririkana maundu macio mothe na undu ucio ndaugerekanagia na maundu matiganite no turiko waria ni urutani-ini wa deliverance na ukoragwo wi muritu muno na ni njui Ngai witu no mutugi maundu-ini mothe. Twi thiini wa kuguuririo igiri twambiririe haria ni tuthomete uhoro wa Jesu Kristo ni tuwi aciarirwo ku ni tuwi maundu macio mothe ni tuwi no ni kuri na undu ungi ndirenda tumenyamenye wi thiini muno uria urutani-ini ucio wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tau ni kuri andu mekwambiria guthondeka miharati andu me maundu ati mambiririe guthondeka miharati no kuu ni Perigamo na Thuatira ati gakenge ni gaciarwo kaigirwo tunyeki hau example ucio wothe iyo yote ni ukatili bure kabisa. Ngai witu ni mwihokeku. Ithu tuonaga na hindi ya kwamba kwa Jesu Kristo ni kuri andu makua mutharaba angi magathi makambwo na matirahurirwo misumari marohwo na mikanda. Jesu ndohirwo na mikanda ahurirwo misumari na githecwo baru na itimu wiro ucio ni wathirire. Ngai witu ni atuiguirire tha na ngikorwo ni comedy ri ikiri njega ya kuruta ciana no ti andu agima. Haleluya. Kumoni ule Jesu akiambirwo no ukoraga ringi ni andu agima maragika uguo athuri akuru atumia akuru na kuri maundu makoma makigeria kuhithanio. Ngai witu ni mwihokeku na ndona kindu kiuruta mundu rainira Ngai ahithanio ndu arugaga kanitha kenda kuhutia na mabati kuri wokire kure jetha-ini akina arugite ngira reverend uyu hari ndu arahithania giki gocore ni gia kwionania. Ngai witu ni atuteithie muno na atuhe roho wa gukurana maundu mothe wakura no gakunya mahiga no gakira no kera Ngai aguteithie na njira ino na iri ingi. Bwana asifiwe sana. Tuingire thiini wa kuguuririo igiri ni tuthomete thiini wa kamera-ini ga 22 na ni tuthomete 21 ndenda tuingire thiini wa kamera-ini ga 23 umuthi
na twathoma thiini wa kamũra-inĩ ga 23 ũmũthĩ nĩ tũrathomire thiini wa Thaburi 7:9 na nĩ ũraririkana ũrĩa tũrathomire. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere thiini wa kũgũrĩrio 2 kamũra-inĩ ga 23 ucoke ũnyitithanie na kamũra-inĩ karĩa tũrathomire ga Thaburi 7:9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ kũũraga ngoraga ciana ciake na gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũũraga ngoraga ciana ciake na gĩkuũ. Namo makanitha mothe makamenya nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ ona ngoro-inĩ, na inyuĩ nĩ ngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Atĩ nĩ ngamũhe kũringana na mũndũ ciĩko ciake iria ekaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrakwĩrire tũgĩthoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 7, ndĩrakwĩra nĩ reference ya kamũra-inĩ ga 23, na ngwĩciria nĩ waririkana ũrĩa tũrathomire. Janet Mwangi nĩ ndona akiuga pray for my daughter, amefunga shule leo na amekuja akiumwa na kichwa and having neck pains. Ngai witũ ũririkane mũirĩtu ũyũ na ũmũtoranĩrie na ũmũhonie. No the marwarĩte Ngai witũ mahonie, moimĩte mathukuru mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Marĩa anake marĩa airĩtu twamaiga guoko-inĩ gwaku. Ririkana mũirĩtu ũyũ wa Janet Mwangi, Ngai mũtoranĩrie mbara ciothe. Ndamũtigithũkania na ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũũraga ngoraga ciana ciake. Nũyũ ũkoragĩrwo ciana na gĩkuũ, na makoragwo na gĩkuũ gĩtarĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Na makanitha mothe makamenya nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ ona ngoro-inĩ. Makanitha nĩ tondũ wa ũrĩa metuaga hũrĩ, na atungatĩri ũrĩa metuaga hũria thani thao. Ngai nĩwe ũtuĩragia ngoro na atuĩragia nginya higo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiũ kana nĩ ũrĩ ũreciria kana nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩkĩ kĩratũma higo ihũthĩrwo mũno. Higo nĩ ihũthĩrĩtwo nĩ Jeremia, nĩ ihũthĩrĩtwo nĩ kũguũrĩrio, na nĩ tũracionire thĩinĩ wa Thaburi 7 kamũra-inĩ ga 9. Mwathani arogocwo. Tondũ higo thĩinĩ wa mwĩrĩ kũrĩ kĩrĩa iproducaga, na ingĩ fail nĩ mũrimũ. Na njiguaga atĩrĩrĩ nĩ iheanagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ irĩ wĩra mũingĩ mũno ũrĩa irutaga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ ũcio, reke njarie ũndũ ũrĩa njohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa hetwo ũmenyo waguo nĩ Ngai. Tondũ ndahota kwaria ũhoro wa mwĩrĩ na mandagĩtarĩ mehaha mathitange. Nĩ pirating ya ũndagĩtarĩ, nĩ ũrahĩtithia andũ. Na kwanja thirikari ya Kenya ndiendaga mũndũ ũrathaka na mĩĩrĩ ya andũ, ndiendaga ona hanini. Na nĩkĩo ona kũngimĩra ndagĩtarĩ fake atwaragwo ihenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndingĩenda kwaria ũhoro wa higo ngaciĩkaga irutaga tondũ ndiũĩ. Ona nyonaga ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho ũkorwo wĩna thĩna wa gũtũ, kana ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ ũkorwo wĩna thĩna wa maitho kana thĩna wa matũ, ũtwaragwo gwa specialist wa ENT. Ũkerwo hena specialist wa ENT wa maniũrũ, ũdiraga na sinuses, ũdiraga na kĩ, ũguo thiĩ kũrĩ we. Ndangĩgũthondeka ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ, ndangĩgũthondeka ENT. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ hau nĩ ngoragwo njũĩ, nĩ ũtũmagwo gwa specialist ũgakĩrwo ũthiũrũrwo maũndũ mana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga ũmwe warĩ wa gwitũ Gĩthũngũri
mwaheagwo horo wake nĩ Reverend Lecho wathondeka mĩrimũ yothe. Wathiĩ kwa Ngai no narĩ nurse ndarĩ ndagĩtarĩ. Wathiĩ kwa Ngai no ekuo, wathiĩ kwa magego ekuo, wathiĩ kwa maitho ekuo, wathiĩ kwa matũ ekuo, wathiĩ kwa mahĩndĩ ekuo. Nake akuire ũguo tondũ nĩ misuse ũndũ ũrĩa ũtarĩ ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩwe ũkũrora kanitha tondũ Ngai nĩ ngoro ararora. Bwana asifiwe sana. Atĩ namo makanitha mothe makamenya nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ. Nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ na nĩ niĩ mũtuĩria ngoro-inĩ. Na no kiugo kĩu tũraririe na tũrarĩirio nĩ thaburi. Bwana asifiwe sana. Ngoro citũ Ngai acituĩria rona atĩa? Ngoro citũ Ngai acituĩria rona itari atĩa wĩra-inĩ wake? Ngoro yaku ĩtari atĩa mũno na mwarĩ wa ithe witũ wĩra-inĩ wa Ngai? Kĩrĩa kĩratũma Ngai oige nĩwe mũtuĩria nĩ tondũ nĩ twĩkĩraga makanjũ, nĩ muonaga kanjũ iria twĩkagĩra na tũkehumba thũmbĩ na tũkehumba kara. Andũ aingĩ meciragia ũcio nĩ ũthingu na andũ aingĩ meciragia ũcio nĩ ũtheru. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ tondũ nguo ici cia ũtungatĩri nĩ hĩndĩ iracokereire makanitha-inĩ ma kĩroho, nĩ ciahũragwo mũno nĩ andũ a makanitha ma kĩroho, na nĩ mũgwĩtĩkania na nĩ atungatĩri arĩa tũrĩ a rika rĩmwe ũtungata-inĩ. Makanitha ma kĩroho tarĩu nĩ harĩ wa gwitũ ndigũkĩmũgweta rĩtwa, atũraga arumaga atungatĩri a Slimline churches mekĩrĩte kara, rĩngĩ shati, reke tũhũthĩre shati ĩno ya black na kara ya white. Akoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ta igogo, makorwo mahana kĩgogo. Kĩgogo nĩ haha ũguo nĩ black na haha nĩ white. Na anagĩrĩra rĩu niĩ tani nĩ anyingagĩrĩra mũno, ndamuonaga ngora tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na stamina, ndarĩ o kamwana kanini. Bwana asifiwe sana. Na nĩ arumanaga mũno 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 mũno. Rĩu nanyonaga kanitha ũrĩa ambĩrĩirie wĩkĩrĩte karangari aya kaĩ mataramenya guka wao oigaga ici nĩ igogo. Na andũ a mwena wa Gĩthũngũri ndari ũguo nĩ mekũnyita ũrĩa ndĩroiga. Arĩ wa harĩ ũguo matũgũta. Nĩ aragia ũru mũno. Nguo ici nĩ tũciĩtigĩraga no ticio irakenia Ngai. Ngai arakenio nĩ ngoro. Bwana asifiwe sana. Na nguo ici tũciĩkĩrĩte nĩ thaka mũno tondũ nĩ Ngai wathanire kuma harĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene wetagwo Harũni atĩ ekĩrwo nguo ici agathakario na agathakara. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Na mũthuri ũcio nĩ arĩ maũndũ tondũ nĩ ndirikanaga he rwĩmbo rwainagwo hĩndĩ ĩyo tũkeragwo atĩ ahunjia rĩu a hĩndĩ ĩyo a Slimline Church rĩ atĩ matuĩte Saitani makobokobo. Rĩu wamuona akĩina crusade-inĩ Saitani ti makobokobo, ũkamaka na agakubakubi ũguo ũkona atĩ rĩngĩ Mwathani ti makobokobo, ndinyitaga rwĩmbo rũu rũrĩa rwathiaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndiũĩ agĩtũraga kũ. Nĩ atũmakagia mũno na agatũtindĩka mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga Mwathani ti makobokobo, mbura yo iroka mũikĩra. Nyĩmbo icio cioigaga atĩa? Mwathani ti makobokobo, mbura yo iroka mũikĩra, na rĩrĩa riũa rĩaneneho kamũikia rungu rũrĩrĩ. Kĩarĩ kĩhunjio kĩega no kĩarĩ kĩa mbara. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa makanitha mahunjagia andũ maihũre kanitha-inĩ yao. Ũmũthĩ tũtirahunjia andũ moke makanitha, tũrahunjia andũ merire.
na mamenye Ngai uria we. Bwana asifiwe sana. Ngai ndathuthuragia mihumbire itu ndamakagio niyo. Ngai ndamakagio ni makanjo maitu. Ngai ndamakagio ni kara citu na thombe citu. Bwana asifiwe sana. No uyu Ngai turaria uhoro wake athuthuragia ngoro thiini. Athuthuragia ngoro thiini na nginya higo cia mundu reira operate. Bwana asifiwe sana. Ugo no ndihumbe kanjo ino no ndi mwaganu. No ndihumbe thumbe ino no ndire mwagiriru maitho-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio Ngai aroiga gatagati-ini ka makanitha niwe uthuthuragia nginya hitho. Makanitha no makwo mathaka muno, makwo na mathakario muno na mathakario muno na magemio muno. No ngoro iria ciĩkũu ti ng'emu. Nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno wa gwaka makanitha ma goro. No matirutaga wĩra mũritũ wa gũcaria mĩoyo ĩno ĩingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno wa gũthakaria nyũmba ya Ngai na kũmĩara kapeti ĩgathakara. No Ngai akaga kũrora, akarora ngoro akona gũtirĩ wĩra. Athuthuria higo cia andũ ake akona itira produce kĩndũ kĩega. Mwathani arogocwo. Nĩ gwakagwo na itĩrĩu irakwo ta cia kinyi makanitha-inĩ, ona nĩ ndĩ kĩgima kũrĩa Kawangware. Giti githaka we kia hoiti na rendi akiona we uikareire uguo raigua tariwe muthamaki. Haleluya. Na kanitha ucio wina giti kiu gukona wi muthaka muno, no ku Ngai ndari arathuthuria ngoro. Mwathani arogocwo. Ni kuri kundu kuraikarirwo ite icio thaka na nene, no Ngai ndari kuo. Na ni kuri kundu andu maraikara thĩ tĩri-inĩ, no roho mutheru wa Ngai ekuone na andu ake kuu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni arĩ tha nyingĩ, ariũ na arĩ ithe witu. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twathiĩte crusade ya kanitha fulani ndikũgweta. Mũtumia ũmwe akĩihũrio na roho mutheru. Akĩaria mũno. Na mũthuri we nĩwe watungataga. Ahũrirwo mbara atarĩ ona nĩ mũthuri we. Uthire kũnjonora nĩkĩ? Akĩmwĩra nĩ tigũconora ngũgũconoraga ithe wa ng'ania, nĩ roho wa Ngai ũnjikũrũkĩire. Na ndaria ũrĩa Ngai witũ andeithirie, akĩhũrwo na agĩteo. Kĩrogo gwakwa atumia niĩ matiaragia. Ona ũmũthĩ atũrĩte atarĩ mũthuri, na nĩ marĩ na ciana ithatũ. Nĩ ũira wa mũtumia ingĩkuonia nĩwe ũyũ. No hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ kanitha nĩ wa nguo ndaihu, nĩ wa itambaya, nĩ wa marekĩra moko nginya haha. Na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ihũrio na roho mutheru, na heo kĩheo kĩa ũini. Akĩrwo ti gũkũ atumia maihũragio na roho. Ona ũmũthĩ na me muoyo, mũthuri ũcio wamũteire muoyo, mũtumia ũcio muoyo, na ciana ciake athomete igakinya nginya university. Akĩhũrwo mbara yarĩ njoru mũno, twathiaga gũthikĩrĩria na hau. Nĩ ahoire aiyũrio na roho. Na nĩmo makanitha marĩa tũrũthĩrĩirie tũkona haiya aya mamehumbaga wega manguo cia mabiriri na ingĩ cia marĩithi. Gũkũ anga nĩkuo Ngai arĩ. Nĩ ũthingu wa mwĩrĩ, Ngai ararũthĩrĩria ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ anjĩndoragĩra mũno, Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtorania waku. Atigirwo twĩ tũmwana tũnini na ndaganire na ndongereire mwana ũngĩ.
akiuga guturia Ngai uyu ngona Ngai ciana ni urahete cia kuigana muthe muthuri ahikitie tumia 28 na nuthu makiuraga. Bwana asifiwe sana. Anyitite udini ni udini wa muohire. Atumia matikahunjie king'ang'a-ini, atumia matikahoithie. Bwana asifiwe sana. Tatigane tukwenjera gitumi kia Paulo arie na uhoro wa Korinitho na niko makoka makana uconoke muno. Na tutikahuthira riri witikie ni mandiko mutathomete, tutikahuthira Debora na tutikahuthira Rahabu uria uri mumaraya, na tweherie Maria nyina wa Yesu Kristo. Chunguza maandiko mzuri. Bwana asifiwe sana. Ito no ugia tiriri kare mutumia iretagwo Debora waikaraga gitina-ini kia muti wa mugandi na ni ateithagia Isiraeli muno, ari munabii we wiro uyu ni mugae. Mwathani arogocwo. Tutirathuthuria mihumbire itu. Tani ni gukiri kundu itangiheo kanitha hunjie tondu ndire na tai. Itakire na tai ya Theophilus Men's Fellowship. Ngai witu ni mwihokeku. Tondu andu maitho maundu maria maroraga na maitho timo Ngai ararora. Ariu na reithe witu. Ngai witu ni mwihokeku. Tukuohokari. Tukuohokari. Kungikinyanira ni riri wa Ngai urabatarania, Ngai araurora ngoro thiini. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutheru. Kanitha-ini ucio no mugikorwo mwihumbite uniform ri, na uniform icio ciehumbitwo iguru ria mundu wi umaraya-ini na uthari-ini na uici-ini ri, Ngai ni akuonekana. Oka guthuthuria ngoro wira na nguo ni cio hoiti tondu ni muthenya wa giathi. Bwana asifiwe sana. Ukarora kona ni muthenya wa giathi muthe mehumbite white na red na blue ya gakarako. Blue gakarako ni karereko. Iyo. Bwana asifiwe sana. Na tondu na malaria giathi kiu na malaria mesa ya Bwana. Jesu athuthuria ngoro ndarona kindu. Ngai witu ndaturaga nyumba iria ciakitwo na moko ma andu tondu ni thatie. Ngai witu ni atuiguirire tha. We niwe uthuritwo na ukamurwo. Na we niwe Ngai ena bata nawe. Ngoro iyo yaku niyo Ngai ena bata nayo. Amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Atiriri ngakimurekania ti hau ni twacoka thutha na ni kuraga ngoraga ciana ciake na gikuo. Namo makanitha mothe makamenya nie mutwiria higo-ini ona ngoro-ini. Makanitha mothe makamenya. Makanitha tite ici turaka cia mucobe. Atugatiri tukahoro thimu tuiganirira maguru uguo. Bwana asifiwe sana. Mukwendaga muone kiratu kiria njikirite amen. Ndigikiria kuguru hau. Na nithekagirirwo muno ni Reverend Lecho tondu ni ndiri gym thia. Nkwe kuguru haha ni wira. Ayayaya. Gutira makania. Giki tikio Ngai ararora giki giti. Bwana asifiwe sana. Tibisa iria tuhuritwo makanitha-ini na tugekira hau. Mutumia wakwe haha nyitete haha ciande. Kanitha bisha ya mutungati ticio irarorwo ni ngoro. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikio Ngai aroiga ni eguthuthuria
makanitha niye gutwiria makanitha. Bwana asifiwe sana. Nidamuonera kura ihudo na mukwenda kuona kiratu kireje kirete nikimurenda njoe kuguna ndirahota ni ndi munyitanu mwiri muno wathiĩtĩkagia nĩ ndateng'eraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũraga ngoraga ciana ciake na gĩkuũ. Ta thikĩrĩria namo makanitha mothe makamenya niĩ nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ ona ngoro-inĩ, na inyuĩ nĩ ngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Na inyuĩ na niĩ nĩ tũkũrĩhwo o mũndũ kũringana na ciĩko ciake, ti kũringana na kanitha iria thomete. Na wako thomete kanitha twendi gutikarora-inĩ mũndũ ũrĩa thomete kanitha nyingĩ, ũrĩa thomete kanitha nyinyi. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ ũrĩa umiranĩtie ngoro na ithe witũ, nĩ mũndũ ũrĩa umiranĩtie ngoro na Mwathani, tondũ atuĩria makanitha nĩ agĩirwo handũ. Rĩu nĩ macindano manu wakĩte madhabahu nene, no wakĩte madhabahu na design thaka ya gypsum. Amen. No wĩkĩrĩte matawa maingĩ na mangĩ gypsum ici wona tũkĩhũthĩra icoragwo design ya nyoka na andũ matimenye thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, na kũngĩ ũgakora gũcoretwo kona ĩyo rĩ tiga nĩ andũ matarataũkwo rĩ nĩ rĩmbo ya 666. Inyuĩ mũgeciragia no gypsum ĩragonyanio, no ina meaning. To kĩgongona ti kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ kĩehera makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Oiga inyuĩ nĩ ngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Niĩ kanitha ingĩka kĩgongona ndingĩenda magemio maya ma gypsum. Ũgũkora wĩkĩrĩirwo 666 hau ũtekũmenya, no angĩ nĩ makoragwo makĩmenya tondũ design ici ikoragwo ithurĩtwo, wanajua kuna ile connection. Na kũngĩ ona ũngĩthiĩ wona ũkĩhũrwo mbica wĩ mũgeni nĩ ũgiragio kĩgongona-inĩ ndũkae kũruta thiri ciao, tondũ thamaki ũrĩa ũrathamaka kuo ti wa Ngai. Amen. Na niĩ ndinoiga mũtigacihũthĩre icio, no niĩ kia ihũthĩre mbaũ. Bwana asifiwe sana. Icio imwe ndambĩrĩria kwaria ũhoro wacio science. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngoro ici citũ nĩcio Ngai abatarĩte nĩcio, atĩ na inyuĩ nĩ ngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Ti kũringana na kanitha, nĩ kũringana na ciĩko ciaku. Tondũ makanitha matuĩrio ngoro ya kanitha ndĩtũraga. Higo cia kanitha itirĩ kĩndũ iraproduce maĩ marũrũ na ruo rũingĩ na mathĩna maingĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Amen. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Hallelujah. Kamũra-inĩ ga 24 na inyuĩ arĩa angĩ matigaire kũu Thuatira, ta thikĩrĩria, inyuothe mũgwatĩte ũrutani ũcio na mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani, ta ũguo andũ acio moigaga. Inyuĩ ndamwĩra atĩrĩ, ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũkĩmũigĩrĩra. Atĩ inyuĩ mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani, inyuĩ mwĩ kũu Thuatira, tondũ mũtiũĩ mũtitaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Mũtiũĩ mũtitaũkagwo. Maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani, kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo arĩ science. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha tondũ tũtũrĩte tũtoĩ.
tathikiriria uigwe na ndona mathaa maitũ nĩ mathira na inyuĩ rĩ inyuĩ arĩa angĩ mũtigaire kũu Thuatira inyuothe kũrĩ arĩa matigarĩte Bwana asifiwe sana mutagwatĩte ũrutani ũcio na mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani ta ũguo andũ acio moigaga inyuĩ ndamwĩra atĩrĩ ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũkĩmũigĩrĩra nĩ kũrĩ na maũndũ marikĩru makanitha-inĩ ma Saitani thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Thuatira ũyũ Jezebel warathamaka tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũkĩmenya Mwathani arogocwo mũno hau tũtingĩrĩkia ũmũthĩ ta meditate ũhoro ũcio wega Ngai witũ amũrathime wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku harĩ Mwathani ngwĩrire atĩrĩrĩ rũciinĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteanga ndagĩka kana ithaa ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteanga mahinda nĩ ihinda rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai wĩ hau na no wende kũhonoka ũnengerane mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo honokia thambia there nĩ matua ndatua mega na marũmu ma gũtigana na mehia na mawaganu makwa ndetĩkia Jesũ nĩ wahonokia na wathambia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩ ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ ma gũkũhunjia gũkũ thĩ nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene nĩ ndatigana na mehia na mawaganu makwa nĩ ndatigana na mehia mothe na waganu wakwa nĩ ndatigana na ũru wothe wa Saitani ndatigana na mĩbango yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru honokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha thara gĩkuũ-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gũtũũra rĩa muoyo wa tene na tene na niĩ nĩ ngumbũra na njĩre thĩ ĩno arata akwa na arĩa tũciaranĩirwo nao Jesũ nĩ Mwathani na nĩ ahonoketie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhona tũcokia ngatho aya metĩkĩra na moimbũra marĩa athuri marĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai Roho wa Ngai marute no mathomithie rĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ona nĩ ũrĩ hinya maririkane no matoranĩrie wega wa Ngai reke o maigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ na tondũ nĩ waigua kwĩna maũndũ marĩa mariku mũno ma Saitani mahithe na we nĩ ũhithĩtwo mo na ndũmoĩ no eki maũndũ macio nĩ mamoĩ rekei tume twĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo nĩ ĩroka kũnũhĩrwo mũndũ ũtakuĩte mũrũ wa Ngai no arĩa makuĩte mũrũ wa Ngai ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao nĩ kũhonoka mekũhonoka nĩ gũkena megũkena nĩ tondũ nĩ atoranĩrie Ngai wa muoyo amũrathime mũno mũno ona mwĩke maũndũ mega na mũririkane maũndũ-inĩ mothe nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa maruga marĩa tũrĩ namo magongona marĩa tũrĩ namo Ngai witũ akũririkane na gwĩke wega ũkĩharũrũka mathaa maku 12 magĩthira nĩ kũrĩ maranjĩra nĩ twambĩrĩirie nĩ twarĩkia Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gwathĩka tondũ tũroigĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa ciana tũkĩmaririkana me maruga-inĩ ona niĩ ngorwo ngĩmũririkana inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno na mwĩke maũndũ mega motugi na ndamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai ndamũhitha ũtorania-inĩ wa Ngai na ndetĩkia Jesũ Kristo arĩ igũrũ rĩanyu mũtũrĩre wanyu wĩ guoko-inĩ kwa Ngai meciria manyu me guoko-inĩ kwa Ngai no ũtugi wa Ngai witũ ũtwarane hamwe na inyuĩ magongona mothe mũkũruta nĩ tondũ wa ciana kũmatigithũkania na ũru na mbara iria ingĩ makora
na gwĩtigĩra matikae gũkorwo nĩ mekwĩhĩria Ngai witũ aromamũkĩra na aromeka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na magongona mothe mũkũruta, sadaka yothe mũngĩruta nĩ tondũ wa ciana, kũgerera thimũ-inĩ citũ 0721237982, 0722475544, 0720443464 na paybill number arĩa mahũthagĩra paybill number arĩa mahotaga kũmĩhũthĩra wega, Ngai witũ amũkĩre magongona manyu. Nacio ciana cianyu twacitĩria ũgitĩri maũndũ-inĩ mothe. Tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia o nginya thinacara. Na rũciũ tũgakorwo tũrĩ o mahoya-inĩ na tũgĩtungata ũrĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia na hwa-ini nĩgetha tũrĩkĩrĩrie maũndũ mothe na gũtirĩ ũndũ no mũkũfail. Na hema ya gĩtũngano mũthenya wa Sunday ĩgakorwo ĩkĩmemerekerio ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa itũra rĩa Eldoreti, kũrĩa kwa nyina na ithe wa Nderi. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na mamu mũkĩhate hau nja hau ha ng'ombe hau kĩandarĩ nĩho tũgekĩra hema ya gĩtũngano, hau nĩho tũkara hema. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Igongona rĩothe ũngĩruta ndarĩneana moko-inĩ ma Ngai. Kĩndũ gĩothe ũngĩruta kĩrĩ kĩnene kana kĩrĩ kĩnyinyi gĩ guoko-inĩ kwa mwene thayũ, mwene ũhoti, nĩ kũgitĩra, nĩ kũhanda, na hĩndĩ ya kũgetha Ngai witũ nĩ egwĩtĩkĩra wĩyonere maũndũ maya na maitho. Tũtigithũkanĩtie ciana citũ no rĩu, tũkamatigithũkania na ũnyui wa bangi, ũnyui wa ndawa cia kũrebia, tũkamatigithũkania na ũrĩu wa mĩthemba yothe, tũkamahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na rĩrĩa megũkorwo me maruga-inĩ maya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtũraga muoyo, na we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndũkareke ciana ici kwĩhĩrie Mwathani. Cigitĩre, citigithũkanie na ũru wothe wa Saitani, citigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo umai mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ
kira roti wena ndwage guku Tathania kuna rataku mere methare umai mwethare gotioke twethare ino niroka kuno umai mwethare gotioke twethare ino niroka kuno umai mwethare Sodomu na Gomora Adoni na Rata Marega gwetikia Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Umai mwethare Gotioke twethare Ino niroka kuno Umai mwethare Gotioke twethare Ino niroka kuno Umai mwethare Roti nietharire Erekeire swari Gatura kare kanini na gatio nuiro Roti nietharire Erekeire swari Gatura kare kanini na gatio nuiro Umai mwethare Gotioke twethare Ino niroka kuno Umai mwethare Gotioke twethare Ino niroka kuno Umai mwethare Kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga Kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga Umai mwethare gotioke twethare ino niroka kuno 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 Umai mwethare Asheri Nukakuga newega Ngai motora moyo Aromurathimaga Nukakuga newega Ngai motora moyo Aromurathimaga Mwanarugamananie Kinyete mwisho Mwanarugamananie Ndete kirigiriro Mwanarugamananie mukijokeya Mwanarugamananie jagitekene Asheri Nukakuga newega Ngai motora moyo Aromurathimaga Nukakuga newega Ngai motora moyo Aromurathimaga Mwanahubera jaga yakwa ciathi Mwanarowa bara ciakwa ciathi Mwanarumwo nĩ ũndũ wakwa aciari Mwanaconorithio nĩ ũndũ wakwa
mwana ibuo gĩtĩo nĩũndũ wakwa aciari ndokakuga nĩ wega aciari ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga mwana tweka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa aciari ndokakuga nĩ wega aciari ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga Kirero mwandarera kiaruo nĩũndũ wakwa aciari ndahoya kũrekerwo mĩario mwandaria yaruo nĩũndũ wakwa aciari ndahoya kũrekerwo ruo mwanaigua nĩũndũ wakwa aciari ndahoya kũrekerwo aciari ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga aciari ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega